Tanzania ona goro itogito ni akirwa na go riu Saga riu gutuika gwina Saga kuria mena ya Murang'a ri ako makama agikoro bete mamwete lako ucio Saga ni uratuhahura hitukite Nairobi utukite riu ugathie nginya Kamurugu ai Saga ucio ni Saga wathiite kotari gwa Saga urageithio thayo nyumba itu koria utina sama nini ni Saga I'm telling you. Tuka utia ndo mali wedo muingi tacio. Saga. Akoma kwa Tanzania non mako mobada kumekwa igi. Oh, but they are very beautiful. Na mwana ona gitagira megu muno. Wa Tanzania ri. Yes. Ari ukithie na nyina ngari Tanzania muthimu tonye Tanzania ri. Ne uthia kunyitite akuigirire moko ciande. Nigetha wathie kwihugura guoko agacokia muthira na mwena waku. Ora nanganyika ri kuwe mekua andu ega we baka metagwo ria aya mainaga ndonaga to wa makua moya go ni Diamond metagwo Hamisa Mabeto ti Mabeto ni Mabeto whatever asio nazo metagwo Zuchu na Mazari na Mazari Mahasan mekwa alakataki wane na ni Saga riu agwa ni sawa riu turanguria Saga ukahituka Nairobi utuka riu ruthiete oguo ri igakwe kange makwira Musa Saga kange ma ono ni Tony Kamau ri orocio no amagegania kaburi no itu itagwo Kenya Power ri kaburi ni thinitie andu na ni thinagia andu by the way tondu kabuni yo ri itangiroro wega ni kagado a lot of injustice ni ndo akindo gitagwo monopoly exactly and it is a lot of injustice manathire haria hetagwo ate hau haria ukithie riri nona haha opposite Dan Park area yo Dan Park haria ugithie bara no yakira waima ha igoti-ini ria Ruiru wambatite ugithie na kiri na kwa Michael yes area kau ni merigite gutonya hau itararikana ka estate kau getagwo ate wega magikura ikengi ciao na wacio makigirira rori-ini by the way na magithie nacio nwanyita undu ria ukoragwo wi bani nao ri tondu meka undu bani na kaundu maguo guthitangwo igoti-ini tondu riu ri we thiaga uka-apply thitima kuria warike ku-apply thitima kwao ri kwi mundu kuhuragira thimu akora no Kenya Power maoka na ngari cia Kenya Power magwikira ikingi makuguithiria mita na mwaki makuguithiria no gekira tokenie kauma na ritwa riaku tokenie kauma na ukambiriria kurihaga ukariha miaka 3-5 magoka na rori makamunya ikingi icio magoka irigo connection me uko bosi tha ici as you are speaking kuko marakua ikingi kwa guite ndatigite moka ogore generator muthuri na marokira na marasi konyera ikingi marasi rokageria ikoke iguru kwenda riri torore uri kabuni yo a lot of corruption ithia na mbere aba kwaria the truth na uma tondu gutire hingo ngikoro na mita saimo mita ukoretwo ukire ko mbeca icio wari haitithia muhuko wa mundu ithia gwa Kenya Power no huthirite mita yo miaka 5 kwaje ici cia tokeni na tokeni mamukagira mbia icio by the kwaje magacoka magakwira ndukarihe na namba ingi urihe na namba na nimo karihe na namba yo magakorwo ati makoretwo makiamukira mbia ciaku na we ukona mwaki no wonaga mwaki na ti connection ete irigo toru nio mokira magikuguithiria mwaki atiri kabe waguo ni gwikirirwo nia ngitwe ndukagirwo ni andu a Kenya Power mena ngari cia Kenya Power atiriri waya thitima ri iria guithagio ri no ngora ngigurie kwa wakini wa Rido Face mita ri yumete kwa Kenya Power mita ri uregereire China yumete kwa Kenya Power ne magiaga andu muno na magacoka makamukira nginyo na mbia cia andu mugathiurukania nao miaka iri makagate mita yo yaku ri ai goderi tu mita mwe koto dale nayo tele pio
Nderetwo ni ating'ang'a. Ati ni acucu ating'ang'a. Goragwo guo. You see. No ni ndareherwo ni mundu wa Kenya Power. Ni mundu wa Kenya Power. Ena uniform na ngari. Exactly. No kana na njira tiriri. Tamba umekire ciringi 40. Ona no wekire mbeca ciake. Ciringi 20 nigetha ati kume activate. Aka activate. Nega na nimeko wona activate ore thitima igakana. Gekira ri 300 makwa. Ugekira maku 3. Mugakiuganira kwa heri bya gethira. Twathiurukania nao miaka 3 ri. Magoka makauga miteno ri. Ni acucu ating'ang'a nio twagira. Na magekua. Twagira ni acucu ating'ang'a. Wakimoria tiriri. Riu nie na ndo ni cianyu na andikitwo property of kiria. Yes, na hau mana ritwa riakwa. Na nie ndutaga wira kwa kamembe ndiekiraga thitima ri. Yokiri atia guku. Yes. Yokiri atia guku. Inyu mwe guku he andu ki. No ndungiuka riu ningi wambiri maramunya ikingi. Kwanja irio yaruiru hau guku kairia kau gakiria. Iria yaruiru yothe kwina operation irathi na mbere kuma kuria office ya ruiru. Koguo area ya mugutha yothe. One. Area no riu ya guthie kwa Michael. Estate icio ciothe ri marugire makuagia transformer. Ni matuguithiria kiria. Ni maguithie sora. Twikire sora tondu ri andu ana ni matukohirie. Ukamekiciwa ati aria thitima kira giothe kihũthĩkaga na thitima gwaku ni matukohirio nao wekira sora na sora ni rambia kugwa. Yes, tari wakinia na matawa mega muno ararehe ma sora ona hari my friend hau uguo wagikira nja gikona gwakuaga no thiini nduri mwaki tondu nyumba ndugekirite ta nyumba Kenya bari mamunyire magikuagia transformer uthiurukiria nyumba kwina utheri na tari muthuri ukerajeria atiriri maracoka makamuhe very punitive demands. Yes, tondu maramwira ati mugure transformer. Yes, ndakwirire Kenya Power yoparitaga atiriri Kenya Power yoparitaga ni tawe uthii ugure matatu no anyita unengere makanga no unengere ndereba. Yes, no anyita matatu ya hakuhe gukua ri no anyita matatu hakuhe gukua ukariha no anyita na makanga na ndereba matirakurehera mbia hwaini ona icio rihire wagura ati mbeca ni ithirire mahuthiro ni maingi gukira thikiriria makurihagia gikingi magakurihia waya magakurihia mita na magakurihia ki magacoka magakurihia mwaki uria makurehagira no magakwira indo icio ciothe ti ciaku manyita ni ciao na ni urihite. Yes, ni urihite taru wira gwatiriri moka magathima magakwira kuma hana nginya hana harenda ikingi inya tigana taru mwathani aratuteithirie hindi na thirikari ya Uhuru ri kuragia na last mile ri andu ingi mataikire na thitima aca mathikire tondu ngota gwikira thitima tondu he handu moka magathima magakwira riu haha ri haha muthuri harenda transformer na transformer ni milioni 4 niguo ukamera uthio ukamera ati njikira quotation ya thitima yakwa mathi mageka quotation ukana mandikite transformer ikingi ithathatu ikingi akacigana magoko guo ukana makwandikiria ati we urabatara kuriha milioni 7,800 ma 73 na titi atuthumuni mekira nguma tani mekira hawi iguru oye mawigire mateni kou thini wa biru quotation ya milioni 7 no nginya marĩkie na tũmaciringi na tũmateni marĩkagia na tu hau no anyita rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ marakũrĩhia transformer na transformer ĩno rĩ you see thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makũrĩte gatarĩ mũndũ arĩhagio mwaki. Yes, ũyũ ũrahũthĩra tondu kungikorwo andu othe mena mwaki ri mundu urihagi wagi urihio mwaki tondu tari tanjira atiriri we wagi uthi ukurie mboga kwa mundu mucii nigetha kwendagiria tondu gwe niguo mekaga that's how they deal with us. Na magĩũka gũkora makwĩraga atĩ tanjira atiriri mundu arakwenderia gikingi ni akwandikira hau no quotation-ini gikingi na ndũngĩrehe gĩaku aca no nginya ona angĩkorwo nĩ ũrĩ nacio thondekaga ona angĩkorwo we ũthondekaga ikingi cia thitima nĩcio thondekaga ndũngĩhanda gĩaku ndũngĩmera niĩ ndĩna gĩkingi gĩakwa no nginya marehe gĩaku megũrehe kĩao rwanyita no rĩhĩre kĩndũ kwarĩ na gĩtituĩkaga gĩaku gũtuĩkaga atĩ wayo no maratũndropera nĩ twarĩha atĩ bado no yao atĩ no magũcoka mamĩkũre na wacio by the matingĩkinyia mĩaka igana nĩ ũndũ wao ũrĩa tũraugire wetha njĩra atĩrĩrĩ nũĩ
Tari wagwo ukore andu acio urore estate yo kana kundu kuguothe ri urore ukona ringi ni nyumba ta 100 kana 100 wanyita nyumba ta 100 kana 100 wathie na thigari niki na ngari ya kumunya ikenge icio handu hamwe mbe mwikete mucemanie na andu acio mukiregularize mumenye atiriri mwe Kenya Power no wahandiire andu a ikenge ici ucio cia no thiage na mbere na kuna mundu ucio exactly na tondu andu aya marihaga mbeca ciukaga gwa Kenya Power ri gwa Kenya Power oguka na iratathi ku formalize ona kana iraingira na mita ya mundu wetinganga coco wetinganga ri iroka kwanyu kogo utire kamwaki ona dururu arona atariire wacoka utiriri ndui maundu mangi by the way ni githuri na githuri kiu by the way Ngai no akarihia yo kifua Mungu atalipisha na agagira kuria atiriri wekire andu aoneki tondu tariu andu aria me uko bosi acio maramunyirwo kiria mundu wina nyama firiji ni amenya mekuria na ciana ciake umuthi yothe thire iria agurage auria mburi agacoka akanina muthenya ucio gwire maundu moru mekaga andu tondu riri ikenge itingĩhandwo ciumĩte kwa Kenya Power no we mundu ucio gwakwa kiuria atiriri gikenge gikiri nie ndirona tari gya Kenya Power akeheri no wakwendeirie gikenge kana giaku acoke na ndui wewe kira application ya thitima tuthia tuka apply no ku thiini tondu me mikora mahunagia kuu ri maigite kuu ihana ciana ciao mahunagia ri ziko mundu raingira ate aingira thito akurutira mita na quotation yaku oka kurehera mita na thitima yo ya a connect mita yo na thitima tanu mita yago kwitangikiona gwakwa acoka gwira atiriri mita ino ni yagitengera uyu ungi nake oka gwira mita ino ni yagitengera ati mita yagitengera ni kirekaga ruiro kurigana network ya ore mekaga taru ndikioka nguhoe mita yago kutondu gwikirite token ati ndimekaga thike gwakwa yone ndikuona ni more magoma makarabati na mundu aingira wabici kwa thito aruta mita oka kuhagikira waine thitima ine yaku na agwikirira nginya nyamo ya kugeria na bio rona oka ena ngari ya Kenya Power ni ya Kenya Power na thuti cia Kenya Power na wambiririe kurahara wambiririe kuenjoy weta njira atiriri mudroga na manyamu mangi megathikaga mutini gwa mabatago maratu mabatago gweri macuma mabatago gweri akabata gike igoro ucio ni kangaria ria kiria warokana ria na sigi kana warokana ucio ni muruti wera wa kiria wa Kenya Power wazo kogo kakero ati ni mikora ya mwikiriire ati nyamu cia nyu ni irigo connection yaku ni irigo how andu mekaga uguo ni undu wa ona maundu mangi ni kurora mwaguo mwambe mwiguithe andu 50 ri matingikorwo andu 50 ni kuya maraiya thitima asa micii 50 asa na andu manager taru mukomboci gwikaraga manager andu anene muno by the way andu a bengi maikaraga kou no wathie kuhoreria thitima ukimakuragira ikengi ukimeraga wena thigari ati kwanza mundu urugamagira operation ugaga atiriri augaga ende wonge kuja kwa ofisi wonge wende we legalize your connection is illegal legalize ki no menye kwanja ru kuma hau abe menye no arite ngiri ni iria cia 35 no arite ngiri 35 ngiri 35 no arihire na ugicoka ikinya ni hagwikirwo thitima ugikirwo thitima thitima igiakana ukoretwo ngiona katuni na thayu ukireha token ona ni conservate number ya token igo ya gwaku we no gwikira uhuragirwo nginya ni muiritu wawe na ukora ni karira ni yarira ukamikira kamutumira no ni irigo kuriga na Kenya Power ni irigo ani doge nije itia ku ni mariragia andu muno ni mariragia andu muno makiria na kwe andu na makirito kigwa mundu nie ni ndarihire thitima wa Kenya Power miaka 3 na matire mandi dropera matire manjikirira ani uraigwa kuria irariho makiamukagira pia niko mathie ruku magakura magakura nginya kindu giguto transformer mana magakura waya na magathie na ikingi ku turaria uhoro waku ri ukiri murata wakwa nakora kwenda gitari wiko uthondekanaga gakani mundu tocio ni mundu wa gwikira thitima irigari waka nyumba ya milioni 50 wikire thitima irigo otire
utire andu maundu mangi waguo kwaraniria na andu waranirie na andu mwitware oroko murani atiriri what happened niki gikigiathire na mbere nwanyita nigetha gutwike atiriri we wina gikingi wina waya na wina tokeni wathiri atia tondu magucokagia wabici magakwira atiriri namba yaku ya thimu ni weno na niwe koretwo kiria tokeni ino ndimegwa igripa lakini angalia jina ni nani nani se waguthie angalia ni akutoka wapi Limuru milango yao ni tumiui rajita which is so bad by the way so bad mwagiru ucokani urona meci iyo wone meci iyo by the way we urathie kumomora ku ni meci yake we na munginyithana nginya kwanyu munyitane ya matigaga nyumba teo ayo ke munya gikingi ukiuga ate kuja kwa office mundu ucio akirite irigo how na ngari rekirire hau ni ngari yanyu na ona no muroka nayo gukura oye na waya ciari cianyu moragia mundu urie kwa nani. Sasa mimi nilienda kwa ofisi nikapewa mtu wa kuniwekea na noi mahuragira mundu ndio makuhuragira by the way wari gwika application ciaku ndio makuhuragira magura ndio coroithagio nginya kamafu gwaku ona magura tumepotea ukamoria ati mmepotea mmefika wapi ndio kenete tondu moka gwikira mwaki ukoretwo ukigie kamuno wa gucina ringi ni gwaka urarikia gwaka kumbe mokite na mwaki irigo niguo maroga naguo magwikirira ugacoka kugieka wetha imagine atiriri magimunya transformer kama to transformer cia ukura ikoragwo transformer ngiuma atia wabici ndatina menya nega curio tariwe nie nawe tungihe ona tungiheo transformer ya gwikira hau haku njari tiga tungiheo we ona no tumimenye kana niyo tuigua kana ikamago maguta no tumenye kana niwe curagio kana iriku ithuĩ twamenya athiriri andu acio ni mariragia andu muno na ni uru by the way tondu katero icio irio ku wabici ciao mabataire gu clear kana gu clean wabici ciao out of katero icio ciume no ndure mamagania ukoraga ringi kwina staff go maraikara oku na ona wiwa bweri athiriri kamugai wage kuwa gikingi kama jamani wabici ate guthukite muno na ni muruti wao wa wira marakuira gikingi ona ngekirite irigo mathiite wega no ni turaugire kindu kia mbere ni kwenda Ngai wangari utigane na ki no maramari ucio ngitige kurenganga andu maguru kurenga andu maguru na utige uici uguo niguo turerwo ni muthuri wa na guku na Ikuru maundu maku maikare wega ukinye miaka igana no mutingituika ati by the way ati estate ngima taru kutakuria gwitu mugumo ati uke ture estate yo ngima ati twikirite miaki yo irigo kone ndiraigua ni gwakata kana gwa Saimori peke yake ni ukwate kamundu kagwana ni nyona atuma undu twakwa ni visit no kinya kona ngari agaririe njira cia rungu kamundu kagwana ni gakasiva ni kuyaraire mita kundu no riu estate ngima andu maranagiria na andu mugoka onoko ni kametha mukurehe ku ni muikare muge na kahama handu muke mundu wothe gwatuika mita yake ina issue ri muke muthenya muna riu nona o niki no magaku ikingi icio ningi magicokia mamba makamaya nugu makama maraka uko bozi wito makametwo agaithi twethe kae mundu ngiambia ici